Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, kaunti ya Nairobi yandĩkithĩtie arwaru 471 a mũrimũ wa korona, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 71% kĩa arwaru othe arĩa mandĩkithĩtio bũrũri-inĩ ihinda-inĩ o ta rĩu. Kuongerereka kwa namba ĩno gũthiĩte na mbere gũtumũra wagagu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa motungata ma Nairobi NMS kũrugũria werũ ũheani wa njanjo, magĩtanya gũkinyĩra andũ agima 1.5 mirioni na makĩria ma mbeũ njĩthĩ 350,000 kaunti-inĩ ĩno. We still have the highest burden in terms of case management. We have the highest burden in terms of deaths. We had the highest burden also in terms of the effects. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ũheani wa njanjo ici, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache augĩte no gĩcunjĩ kĩa 31% kĩa akenya njanjo, akiuga muoroto wa kambĩini ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ciothe nĩ gũtigĩrĩra nĩ makinyĩra makĩria ya andũ 26 mirioni arĩa matarĩ mamũkĩra njanjo. There was a projection that from the month of around May going into June, that there was going to be a possibility of another wave unless we have the majority of the population vaccinated. Thirikari oho ĩkĩhinyĩrĩria arĩa matarĩ mamũkĩra njanjo ya kerĩ na ya gatatũ kwĩyumĩria, ona gũtuĩka kũrĩ ona kĩũria gĩtarĩ kĩraiguithanĩrio kĩa nĩ maita maigana mũndũ abatiĩ kwamũkĩra njanjo. At least people should get their second dose. That is what is important. But should one year have lapsed since they took their last vaccine, and it is maybe their third booster, they should go ahead and get the booster. We can avert another wave. We are not yet there. We are still below 5%, and we can remain below 5% and remain at normal activities, but only if we accept to take the vaccines now. Thengia ya andũ agima na mbeũ njĩthĩ, thirikari yugĩte mĩario no ĩrathiĩ na mbere nĩguo gũkũrana kana ciana cia mĩaka 5 gũthiĩ na igũrũ nĩ cikwamũkĩra njanjo thutha wa rũhonge rwa kũramata mĩrimũ thĩinĩ wa thĩ kũhĩtũkia njanjo ya ciana mwaka mũhĩtũku. We have not seen any major issue around our 5-year-olds in terms of the manifestation of COVID-19. They somehow are able to have some resilience to overcome. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa. Hizo zote ni dalili za korona.